Nĩgũtha ũkĩanjia maũndũ ma ũcori na painting na pencil mostly ĩrĩnjagĩra ngiri 3 na ngiri 5 tondũ ũkĩrora ta marangi maya nĩũkuona ta rĩu ĩno yumaga 700 thaa ici nĩmahaicĩte mũno. Benjũ ĩmwe nĩ ya 50 gũthiĩ 100 thaa ici cirakinyia 700. Taranda ĩragwo nĩ kĩheo kuma kũrĩ awa, no nake mũthaki ũmwe wa thinema akĩrika kuga atĩ ĩ raithi kũrĩ cumbĩ wa riko no nĩ ĩbataraga wĩrutĩri mũnene kũmĩtambũra, na nĩkĩo riboti-inĩ itũ ya mwanya ũmũthĩ tũkarika Thii Ya Ucori wa marangi ũndũ ũmwe na karamu. Harĩ marĩtwa njĩtagwo Samuel Kenyua kuma Nyĩrĩ, njikaraga gũkũ Kasarani Nairobi nĩkuo njoragĩra. Kuma ũnini-inĩ wake Sam nĩrĩo aguũkĩirwo nĩ taranda yake, ĩ hihi nĩ na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ndĩ mũnini nĩndendete kũmba mũno na nginya gũcora cukuru ndĩ class 3 nĩndaiguaga andũ makiuga makandehera indo ndĩmacorere na nginya ndĩmombere tũindo tũthaka mũno, na gũkinya kĩrathi gĩa class 4 nĩrĩo mwarimũ wetagwo Mrs. Mwangi anjĩrire ta thiĩ ũnjore mbica ĩno no ũke nayo. Nĩguo ndathire, ona ndiamwĩrire rehe twambe tũhũre mbica, niĩ ndathire na hakiri ciakwa na ngĩthiĩ ngĩcora. Kĩroko kĩu kĩngĩ nĩrĩo ndamũtwarĩire na agĩkena na yaumire wega mũno, na ũndũ ũcio nĩ wa inspire mũno na ngĩigua kweri niĩ ndĩna kĩheo mũno, na aciari akwa nĩ manyitĩrĩire mũno na ngĩanjia kuga rĩrĩa ngakũra ngenda gũtuĩka mũcori, na rĩu nĩguo ũyũ. Nakuo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩkuo wĩra wa Sam watambũrĩkanire na ũkĩgucĩrĩria ũboco wake wa mbere. Tire mbica ciakwa cia mbere online, na nĩrĩo rĩu mũndũ gwĩtwo Mofam aokire na akĩmĩona na akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria nĩwocorete? Ngĩmwĩra yes nĩ niĩ. Na rĩu kumania hau nĩrĩo anjĩtire gũka Nairobi na akĩnjĩra rĩu no ũke kwĩ handũ ndĩrenda tũcore. Tũgĩcora mural, ngĩruta nginya kawĩra rĩmwe shift ya makorobia gũpaki, na rĩmwe ngathiĩ ngacora. Aigua nĩ gũcora ndĩracora akanjĩra nĩ sawa, na kumania hĩndĩ ĩyo nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra maingĩ. Na kuona mumagari ndaumbĩkagĩrwo irigũ, ũthaka na ũgemu wa wĩra wake wagucĩrĩirie honge itiganĩte, na kũrĩa egwatĩire wĩra wa gũthomithia ciana na akĩrika gũtuĩka mũgendi kaunti-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ. No before ĩyo rĩ, nĩrĩo rĩu ndetirwo nĩ how to draw a lion, makĩnjũria kana no nyende gũbundithagia gũcora, na ngĩmera no nyende mũno. Na rĩu hau nĩrĩo ndagĩthire rĩa mbere 2020, yani before corona rĩrĩa yaingĩrire 2020, na ngĩbundithia wega mũno na makĩnyenda, na kumania hau nĩrĩo rĩu ndanjirie gũtũmagwo different counties in Kenya. Ngĩthiĩ Naikuru, arabu ngĩthiĩ Mombasa, rĩu ngĩcoka ngĩthiĩ Migori. Rĩu kũu nĩkuo thia hĩndĩ kwa hĩndĩ, na ciana cigakorwo cigĩkena mũno na nĩ cirutaga mawĩra mega mũno. Ici nayo nĩ project ya how to draw a lion, nĩ thiaga na mbere na kũmĩcora nĩ ũndũ wa nginya kũni support gũthiĩ na mbere na gũthiĩ kũrĩa tũthiaga. Rĩu ĩno ndatĩkire na thikũ 2, ndĩrĩ na detail iria nyingĩ. Koguo haha nĩ twĩna mbica ingĩ cia ciana iria cicoraga nĩ ũndũ wa gũciteithia mostly cia children's home na wakĩona nĩ ciĩkaga maũndũ mega na education ĩgagĩthiĩ na mbere. Rĩu education ĩgathiĩ na mbere na magakĩigua marĩ sawa na kama engaging kwa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩa ũranjĩrĩria gũcora mbica rĩ, ũmĩambagia nĩkĩ gĩbatarĩkanaga harĩ ũcori, na ngwenda ũtũtarĩrie wega na kinyi mũno thĩinĩ wa nyamũ ĩyo weta painting na nyamũ ĩyo ĩngĩ weta pencil drawing. Ũtũtarĩrie wega cithiaga atĩa na nĩkĩ mũndũ abataraga gũkorwo nakĩo nĩgetha ambĩrĩrie
gucora mbica yake. Mwena wa painting nĩ tũkoragwo na indo ciĩtagwo kĩrĩa acrylic paints. Icio nĩ cigũteithagia kũruta kĩndũ wega, na kũrĩ color waters nacio nĩ cigũkaida wega. Maratathi ma cancel nĩmo tũtũmagĩra mũno kũrĩ painting ũgĩ-train, na kũrĩ pencil tũtũmagĩra ivory paper ĩkoragwo ĩ njega mũno, nĩ ĩrutaga kĩndũ wega fine na kĩndũ kĩragucĩrĩria na ĩkoragwo ĩrĩ nyũmũ. Na to bũrũri-inĩ taranda yake ĩmumagarĩtie nginyagia mabũrũri ma gĩtaro kĩa Africa ta ũrĩa Sam aratarĩria. Rĩu maũndũ maya mangĩ ma kuma rĩu rĩngĩ Tanzania na Uganda marokire last year, o makĩngeragia yani ta kũgerio kana no ũrute wĩra ũcio wega na angĩkĩhetũka wega na angĩkĩigua wega mũno. Ĩno mbica ndacorire kũringana na organization ya kũgitĩra marĩa tũrigicĩirie na nyamũ iria cirĩ endangered mũno na gũcigitĩra. Ĩno nĩ Sri Lankan monkey ĩtagwo laga. Rĩu ĩno ndatekire 3 days to 4 days kũringana na detail iria yarĩ nayo. Rĩu ĩno nĩ ya organization iyo ya fundraise cia organization iyo hamwe na ĩno onayo no maũndũ macio. So harĩ na ĩngĩ haha nĩ ya client, no ndatekire thikũ 3. Wetereri na ucori Sam aratarĩria nĩ ta mũndũ na ciĩga ciake. Mbica imwe yaya gũkuoya nginyagia mĩeri kũringana na kĩoneki gĩaku na mũcoro ũrĩa ũrenda umĩre thĩinĩ wa mbica yaku. Ũngĩenda mostly andũ aingĩ manjagia na pencil gũ-train, na nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega mũno. Ũcio nĩguo ũkũgaida kũruta detail wega na gũkorwo na wetereri. Ati ũtangĩkorwo na wetereri ndũngĩkorwo wĩ artist ũrĩa wĩtagwo fine artist. Na ũngĩkorwo na benjũ icio cia mbere icio cia 2B na 6B na 4B icio cikoragwo ciĩ njega mũno, within mĩeri 2 nĩrĩo ũrakorwo ũkĩona client ũmwe na agĩũka nĩ arateta rĩngĩ aroka na 3,000 kana 4. 3,000 kana 4 harĩ mweri nĩ thĩna ũngĩ. No rĩu nĩ ũkorwo ũgĩbatara ũkorwo na kawĩra kangĩ ũreka, ndũgakorwo ũrorete mwena ũmwe. Ĩni Mũhiano nĩ mbica ĩno ĩrĩa ĩkuĩte rũgano rũgima rwa mũndũ. Ũyũ mũirĩtu ndathire ngĩkĩra mbica ĩyo hau ũguo na ngĩoya maũndũ marĩa ekaga na kũrĩa guothe athiaga. Ta rĩu ũngĩrora haha kwĩna ĩno screen, it's advertisement screen ĩna tourism ya thĩinĩ wa Africa, na ndege represented travels iria ekaga na ngina view area ĩna detail ciothe nĩ ekaga maũndũ na fashion, nĩ fashionista, na nĩkĩo rĩu nda include ngina nguo hau street nĩ ũndũ wa ngina ngari ĩno nĩ ũkuona nĩ ya Mustang, nĩ iria cia tene. Nĩendete maũndũ ta macio ma classic cars, nona Maya namo matiathĩrĩirwo gũkuhĩrĩria taranda ĩno na thengia wa ũgemu wayo, no Sam arĩ na ũtari kũrĩ we ũremetwo kwĩgariũra na kwĩyũkĩrĩria mathina marĩa acori mamageragĩra. Gũcora mũndũ agakwĩra ũcio Thiinie, gũcora mũndũ agatũra akwĩraga rũciũ rũtakinyaga na nĩ ũnogaga mũno nĩ gweterera kũu. No we ndũkanaie gũkua ngoro, wethi na mbere na gwĩka amu we no training ũreka na mageria no mahota. Na ona thengia wakĩona wĩra mũingĩ gwata mathaa maingĩ marĩa mũndũ aigithagia, rĩmwe ũcori nĩ ũreganagwo naguo. Nĩ mokaga angĩ makamerora tu makauga ndĩrĩ sawa, rĩmwe nĩ sawa, rĩmwe ũkarĩhwo ngina ngiri, rĩmwe ũkerwo tu thengio. Mahĩa nĩ ũkoragwo namo maingĩ mũno ũkĩanjia mostly, na rĩrĩa ũkoragwo namo nĩ ũthiaga na mbere na ũgakorwo nĩ ũrona no ndũracokia, no rĩa mũico nĩ ũikaga mĩaka ta
itatu ina itano nigetha riu flow yanjie guka ni undu wa client na trust ya client ni batarakaga muno thiini wa art tondu riu no ukorwo mundu ucio andu aria aingi muno na acorwo na andu moe ni guka maroka na kuona wagi wa mawira ni thimo itathimoritwo guku bururi-ini. Taranda ya njamba ino niyo ariagira na akanyuira undu uria arauga ati ni umuhotithitie gwikuria undu umwe na gwitwarithia na mbere ona thengia wa mathina maria mundu atunganaga namo. Ni riria njoraga kana ndanjirie gucora kuri undu umwe da achievire ni ngiuga ati ni wa mbere ni kwiyandika undu uria muno ndauga ni no nyende gwika ndingienda kwandikwo. Nake o mundu ni ari taranda gukinyaniria na miaka 25 naguo ritu ni kumikurana uri wa miaka 50. Riu ni ugukora rimwe ni twacereirwo cukuru muno tugithoma no riu ri maundu maria tungiakorwo tugika ri ni mo maratuteithĩrĩria muno makiria na undu ucio ningimera thirikari ni undu support muno CBC ne mahe hinya muno makiria ona aria matangimihota maheo hinya makiria na ni tukuhota tugikura na gwika na riu thiini wa country tugukorwo twikuritie muno na maundu maria turaitheria. Koguo ungienda kungora kunyona thie Facebook na Facebook, Instagram ta Sam Kenywa Arts. Instagram ni ukugora kana ta Sam Artist Kenywa na kuu ni ugukora wira wakwa muingi muno. We uri hau na niwe gucora na niwendete gucora muno no nyende ukorwo na wetereri na uthi na mbere na gwika undu uria wendete muno uigite mbere ya Ngai ni gukorwo undu ucio niwe wa kuingiririe thiini waku na ungiwenda makiria ni onaga ni wendete na riu uthie na mbere na gwika na gukira ni kindu kioru muno mundu endaga kwiyaria undu uria uwi gwika aria na mundu fulani umwire ni njui gwika undu uyu na no nyende gwika kuri we. Andu-ini ha Muthingi TV riporti ni ithiete ya mwanya. Nie njtagwo Maina wa muchwe.